Ofisini ya mutongoria wa thitango cia muingi munini wa president ongereire ati kuri na bata wa honge ciothe ithatu cia thirikari kurutithania wira ona gutuika o ruhonge rwa thirikari ruri na wira ngurani na ruria rungi. We require convergence without interfering with any independent institution. We must find ways of the entire government facilitating, each arm facilitating the other to realize his vision. Parliament playing its role, the executive playing its role, the judiciary helping us by not also dragging government programs, and that discussion is ongoing and is making a lot of progress so that instead of, for example, of a case that is a public interest matter involving huge government programs and investments of public funds being delayed for 10, 20 years, we are asking the judiciary that we do not require a favorable judgment. Let the judgment be on merit, but please let the judgment be made fast enough so that we can decide whether to free the resources to other programs or not, other than holding it back in endless injunctions, conservatory orders, and other things until it is disposed of 20 years after the fact. Nake Minister wa Urimi Andrew Karanja augite thirikari iri meharĩrĩria-inĩ ma gutigirira njanjo cia mahiũ cia mĩrimũ ya kanua na mahũngũ na mĩrimũ ĩngĩ nĩ ciakinyanĩra hatarĩ kĩremithia o gĩothe. Augite njanjo ici nĩ cia gutigirira mahiũ marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na kũruta nyama, iria na matumbĩ makinyanĩire ikĩro. Aretio hindi ya guthurima kiganda kia guthondeka njanjo cia mahiũ gĩa Kenya Veterinary Vaccines Production kiria kirigirirwo guteithĩrĩria gukinyaniria njanjo cia mahiũ mweri twerekeire wa January hatari na iremithia o ciothe. To vaccinate our animals so that we can safeguard them, we can make sure that we don't have the diseases like foot and mouth, and the vaccines which we are using, as I said earlier, are based here made here in Kivavapi, and they have been making vaccines since 1964. So, I call upon all farmers as we reach out to you, be ready, be available, present your animals for vaccination, because the program is premised on prevention is better than cure. We are also engaging the counties, the governors and other stakeholders to make sure that they are involved in the vaccination campaign. When it is rolled out in January, we will be going out and also talking to our livestock keepers and everybody so that to make sure that we are together. It is not a government it is not a government activity alone. Nao maafitha a ugitiri mwena wa Nyahururu ni manyitite murigo wa magendo urerikana ni ithano uria urakuitwo ni rori imwe ikiutwara mwena wa Nairobi kuma bururi-ini wa Uganda. Kuringana na munini wa commissioner wa Nyahururu Bernard Ondino, dereva wa rori ino ni arikitie guikio ngono mari na mundurume ungi marari nake na riu mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Nyahururu. Augite ati kurekwirwo eri acio marethemaga kugerera barabara nene ya Naikuru guthie Nairobi niguo matigathũrimwo ratiri-ini ya ngari ya girigiri. Ondino augite muingi niguo urakunyeire maafitha a borithi ndeto ino. It was found out that the lorry was actually carrying ethanol chemical, and 88 containers, 250 litre each of ethanol have been confiscated. We are not sure the intention where this consignment was headed to. Now that we have established that this is a corridor where people sometimes try to evade going through the highway because they know that there are not so many roads. Atumia aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ mateaga mĩoyo yao hĩndĩ ya kũheo ciana nĩ ũndũ wa kura thakame makĩria ya ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo kũnyihanyihia ũndũ ũyũ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ rũthundũrĩte mũbango mwerũ wa gũteithĩrĩria kũhonokia mĩoyo ya atumia aritũ makĩheo ciana. Njeri wa Njoroge nĩ aratarĩria. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado augite ikuũ nyingĩ iria ihanikaga kũrĩ atumia aritũ kaingĩ cicũngagĩrĩrio nĩ ũndũ wa kura thakame mũno rĩrĩa maraheo ciana.
Niguo kuhurana na thina uyu, Ministry ya Ugima wa Mwiri inyitanire na ikundi tari cia thirikari ni irehete mubango wa kugiririria ikuũ ici kuhanika makihuthira gitambaya kia mwanya kiria mutumia arohwo ndaini yake niguo kihote kunyitirira nyungu ya mwana itige kura muno atanatangikirwo ni arigitani. Today we are here in Kajiado to start a journey on ending postpartum hemorrhage, which is the leading killer of women in Kenya, or the leading cause of maternal deaths in Kenya and Africa as a whole. This partnership will involve deploying the PPH bundle, which is a response that you deploy whenever a mother is losing blood as a result of birth or after delivery. Gitambaya giki kia urigitani gikuheanwo mathibitari-ini mothe kaunti-ini ya Kajiado na makiria matura-ini maria matakoragwo na urigitani wa mwanya. We are also going to activate our MPDSR committees at the facility level and also take a keen interest on audits so that we get to know what is the cause of this death at the facility level. But our main aim today is because PPH has been the leader or the lead cause of the same, with the receiving of the kids and the training related to it to our healthcare workers. Ni undu wa unyitaniri ucio mwihoko ni uracokererio kuri atumia aritu ni amu ni mekugunika kumana na mubango uyu. These garments are deployed across health facilities. It's an easy-to-use, non-intrusive garment that is used with other interventions, including medicines, blood transfusion, surgical procedures, to ensure that the life of the mother is saved. And we are hopeful that through this partnership, we can actually reduce maternal deaths. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jerry wa Njoroge. Arugamiriri a ceceni cia guthomithia kothi cia moko ni maikitie ihoya kuri thirikari kuheana mieke ya mawira maria maretanirwo nja wa bururi kuri macukuru mao niguo mahote guthomithia kothi iria irabatarikana nja wa bururi. Mabururi-ini Charles Gikuga wa Kariuki ena uhoro makiria. Riri arutwo aingi marahumbwo thumbi thutha wa kurikia githomo kiao. Arutwo aingi matire na mieke ya mawira na uguo umwe arabatara kuhuthira ugi wake kwiyandika wira ona kana gwetha mweke wa wira nja wa bururi. Kwina ma opportunity maingi ukona ni urakoro rira we ugakoro ureretwo we munini ugakorora wabitia we thi no ugathie we ukiriirie. Yani kothi cia moko ni cia bata muno kiriu ya mahiuhie computation ni gwarutwo mahote guthoma na kuona mawira. Ingenda thirikari ihotha thogora wa muturire nigetha ona ingithijage wira kuja ni guhota kwiyandika ni mwenyewe na hote kuona mbeca cia kuhikimu mahitaji makwa. Na kuona thirikari ni iranire gutuma andu aingi kuruta mawira mege maine na kothi cia moko nja wa bururi, riu arugamiriri a ceceni ici magiikie ihoya kuri thirikari. Hoye thirikari igeragia application icio guku na nigetha principal anyita na board anyita ni kuhota kuruta andu aria qualified na magithie na maticionore thukuru na maticionore bururi. Make sure ni equip ma polytechnic maito niguo tukorwo twinake niguo tukorwo tugithomithia quality practicals and theories. Ona gukiri uguo kuri na mabururi marahura njeki ceceni ici cia mathomo na kurugamirira arutwo amwe guthoma kothi iria irendeka mabururi-ini mao. Koguo ni tunyitanagira na German Cooperation uhoro wa guthomithia arimu aitu nigetha makorwo magikinya kiwango kia iguru. Undu ucio ungi ni uhoro wa equipment iria citeithagia ciana kana yuthi guthoma wega muno ni equipment iria latest. Na tariu guku tuhuthagira technology ta virtual reality technology ni tugurite citu no German Cooperation ni mokire nao makiongerera equipment icio nikio turahota kuga no tuhote guthomithia ciana nginya 300 na welding ino advanced gwa kahinda kanini na makahota guthie mawira. Angikorwo thirikari no ihuthire macukuru maria mari kuo mathomithie kothi cia moko matura-ini ni gukuhotithia cukuru ici kugathikwo macini cia kiriu cia guthomithia kothi iria ironera andu wira.
Koguo nĩ tũravanga ona ũndũ tũkũ-introduce irathi cia hwaĩ-inĩ nĩguo andũ arĩa othe othiru makoragwo mena kothi ici practically no matirĩ mathoma na matirĩ maheo iratathi kana certificate to make sure nĩ twaci-introduce nĩguo maruta wĩra mũthenya hwaĩ-inĩ magoka mageka kosi nĩguo thutha wa tũgeka short courses nĩguo thutha wa mĩeri igana ũna mũndũ akaheo certificate na no ahote kuona mawĩra ona kũndũ kũngĩ ona gwa thirikari. Namba ya andũ ethĩ arĩa mathomete no makaga mĩeke ya mawĩra ĩrathiĩ na mbere ikĩongererekaga o mwaka na nĩkĩo thirikari ĩkĩrĩire harĩ gwetha mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Ege channel mĩeke ĩraheana na kũnja ma polytechnic-inĩ maitũ no tũkorwo twĩ at an advantage tondũ nĩ tũgũkorwo na arutwo aingĩ maretĩkĩra gũka gũthoma na ithuĩ because they are sure nĩ makuona job mauma after the education. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mwago wa Sambaza Furaha na Safaricom nĩ wĩingĩrire thikũ ya gatatũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwago ũcio ũkĩhungura matũra-inĩ ta Buruburu, Kayole, Huruma gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mashabiki na ahũthĩri a motungata ma Safaricom magĩtugwo na iheo itiganĩte o hamwe na gũcemania na amemerekia a ceceni cia Royal Media Services. Mwandĩki witũ wa mohoro Samuel Mũgĩkũnjo nĩ ararũmanĩra na mwago ũcio. Kunjos, maũndũ mahana atĩa na mũkinyĩte kũ kahinda-inĩ gaka? Kunjos Mũgĩkũnjo agĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra mwaro nĩ waku ũgĩtũtarĩria harĩa maũndũ makinyĩte kahinda-inĩ gaka. Mũgĩkũnjo nĩ ũratwamũkĩra? Twĩna thĩna wa mĩtambo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩgathĩka na wona twamĩgathĩka ũrĩa kwagĩrĩire tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake atũtarĩrie harĩa mwago wa Safaricom ukinyite. Tugithie tukorwo tukinyitanira na mwandiki witũ wa mohoro Samuel Mũgĩkũnjo na ona twamũnyita nĩ gukorwo agĩtũtarĩria harĩa mwago wa Safaricom ukinyite na ũrikane muthenya wa ũmũthĩ uri kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa kũhungura kaunti itiganĩte warathie kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kaunti cia mwena wa ithũĩro na rĩu wĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na werekeire kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ wona warĩkia na mũrurumo wa kaunti ya Nairobi. Tugithie na mbere rĩrĩ university imwe cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ cithiĩte na mbere na gwĩkora haceke nĩ mathĩna ma mbeca na mĩgomo ya aruti a wĩra, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthararia gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ngucanio cia ũtongoria na kwaga ũigĩrĩrĩki nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maroretwo magĩtobokia gĩthomo kĩa igũrũ. Vice Chancellor wa University ya KCA Professor Isaiah Wakindiki augĩte thukuru ici cingĩgĩa na ũrũgamĩrĩri mwega na andũ marĩ na kĩoneki no cihote kũramata kĩrĩa kĩnini cirĩ nakĩo na kwĩrũgamia rĩngĩ o ũndũ ũmwe na gũtema itemi rĩacio harĩ gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩa university gũkũ bũrũri-inĩ. If we had all organs of governance doing what they are supposed to be doing, some of the problems will come down. We need leaders who are ethical. You can have all governance of university, but they are full of unethical practice. We need leaders who are visionary, people who are there to influence society and to contribute to the civilization of mankind. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marĩ mawathe kaunti-inĩ ya Kajiado no marathiĩ na mbere na kũhithwo nĩ aciari na andũ a bamĩrĩ, aingĩ ao makĩaga maratathi ma bata ma thirikari ta certificate cia gũciarwo, ikundi cia gũtetera arĩa marĩ mawathe ikĩũria mũingĩ kwaga kũmahitha. Makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa kĩmabũrũri wa arĩa marĩ na mawathe,
Muingi, ikundi cia gutetera aria mari na mawathe na nyiti itemi angi moigite thengia kuhuranira ihoto ciao nduriri itiganite na thirikari no cithiete na mbere na kwagarara ihoto cia aria mari na mawathe. Aciari gukiria uguo ni moritio matikahithe ciana ciao ire na mawathe. Riri nayo thirikari yuritio ithingatithie mawatho na kumenyerera na kugitira aria mari na mawathe na ihoto ciao. Matibabu hawapati vizuri. Kwa hivyo sisi kama ngao wa Kajiado Central tumeongea na machief na tumewahimiza kwamba wazunguke mashinani na watupatie taarifa na kuriport na kuregister wale watoto ambayo wanafichwa manyumbani. Wale walemavu wengi ama people living with disabilities wanakosa zile IDs ama birth certificates ambazo they are the key documents that are used kufanya registration. Hiyo ni kama wale watu ambao wanaishi mbali, wameweza tuseme wazazi wamezalia nyumbani, hawajaweza kupata kwenda kwa chief kuregister na kupata birth certificate. Hospitali pia zimekuwa mbali. So inachangia pakubwa wale walemavu ama watu ambao wanaishi na ulemavu hawezi kupata hiyo representation. Bado tuko nyuma sana katika masomo. Education, watu wana ulemavu tuko nyuma sana. Maana bado tunaficha watoto wetu wenye wana ulemavu. Kwa hivyo bado tuko na kazi ya kufanya. Watoto hawa ambao ni walemavu waweze kusoma na hawa watoto wengine ambao hawana ulemavu, inclusive education. Kwa hivyo hiyo ndio masuala pia tumeweza kuizungumzia siku hii ya leo. Tucoke thutha makinya karondo kuri mwago wa Sambaza, Furaha na Safaricom Kunjos. Nderero riu ni twanyitanira nawe ni njui ni muhungurite matura ma Buruburu, Kayole, Huruma. Kahinda-ini gaka mukinyite ku? Mugikunjo niwe wi riera-ini. Kahinda-ini gaka mwago wa Safaricom ukinyite ku? Mugikunjo mitambo ni yarega tunyitanire o ringi na Mugikunjo ona gutuika toria ngugutaririe mwago cio mugithi wa Safaricom ni urikitie kuhungura matura-ini ma Buruburu, Huruma riu ni irathiro ria county ya Nairobi. Tugithie na mbere, utongoria wa bunge ni utafanetie giikaro na ministry ya ugima wa mwiri niguo gutariria uria ministry no ireka gutigirira mutaratara mweru wa SHA ni wakinyanira. Oho abunge ni moritie uria ministry ireka niguo guthomithia a Kenya uguni wa mubango uyu na oho gutariria muingi uria marehi maya maritabanagio. Ikua wa Boshi eno horo makiria. Riri ministry ya ugima wa mwiri thiete na mbere na gutetera mutaratara mweru wa urigiti wa SHA uria Kenya makoretwo magiukirira. Utongoria wa bunge cieri ni ugite na giikaro na ministry ino niguo gutaririo uria ministry ino iratabania mutaratara uyu. Mkutano wa leo ni kujuzwa ili tuelewe mapana na marefu, ili wakati tunaenda mashinani wananchi wakija kwetu kama viongozi wakiwa na maswali tuweze kujibu bila atiati. Oho atongoria aya makiuga kurana wikururia wa mitambo ya ukinyaniria wa motungata ma SHA ministry ikiendwo gucokia ciuria cia uria ireka niguo gutigirira Kenya ni magia na gutaukwo ni mubango uyu. Being deducted a lot of money. Could you confirm to this house or to the members here, Madam CS, that cost has now been standardized? That if I do a CT scan at Nairobi Hospital or Mbagathi Hospital, SHA will pay the same amount to both institutions. Honorable members, let's look at the bigger picture, and that is affordable, accessible, quality care to all Kenyans, leaving no one behind. And that is what we are pushing for, and that's what we really need your support in. Ihinda-ini riu ciuria cia rucio rwa aruti a wira aria marari ruhonge-ini rwa NHIF ni cieyumiritie iguru ria kana mari gwa SHA kana commission-ini ya utungata wa muingi PSC. Could you please clarify, because you've said they've effectively moved to public service for 6 months, then what?
what happens to them after 6 months to the employees. Ministry ino ikiurio kuhuthira wabici cia abunge na maseneta niguo guthomithia muingi ciigi mubango uyu kuona aikenya aingi matirataukwo niguo. You can use your offices which are paid by us as PSC to support the process of registration of wananchi who probably have not been told well as to whether the registration process costs money or not. Use, as the Speaker said, members of Parliament and their constituencies. Our senators are the defenders of our county governments, and they will tell you many of our governors also don't appreciate that the Facility Improvement Fund is going to help the counties. Ona gukiri uguo, ministry ni iraneire gukinyaniria motungata maya na njira nginyaniru mbere ya mwaka wa 2030. Really steering and want to ensure and want to assure you, and we are confident that we will reach our destiny of Vision 2030, having affordable, accessible, quality care for all Kenyans. Hadrini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Thirikari ya kaunti ya Nyeri na arugamiriri a sacco cia matatu thiini wa kaunti yo riu mari na ihinda ria thikũ 30 ukorwo maiguaneire iguru rigie thama ya matatu cio kui wa muingi nginyagia thitĩnji-inĩ njerũ ya Asian Quarter. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Martin Muya thutha wa mĩena yerĩ thirikari ya kaunti na ene matatu kuga nĩ meharĩirie kunanĩra njũng'wa nĩguo ndũgamano ya thama ĩno ĩtuithanio nja wa igoti. Thama ya ngari cia ukui wa muingi kuma gatagati ga tauni ya Nyeri nginyagia thitĩnji-inĩ ya Asian Quarters yahota gukinyanĩra wona thikũ 30 iria thirikari ya kaunti ya Nyeri ihoete kũgĩa na mĩario na ene matatu yagĩa na umithio. Ũhoro ũyũ ũhithĩrĩrio nĩ wakiri wa ene matatu hĩndĩ ya kũheanĩrwo kwa mwerekera wa cira ũrĩa ene matatu maratetia gũthamio kuma tauni gatagati. Hau nĩ twaiguithanĩria 30 days tũgĩkorwo tũiguithanĩtie mwena wa applicants na mwana wa county tugacoka igoti-inĩ mweri 21 January before court 3 to record a consent. Tũngĩkaga kũiguithanĩria within 30 days cira no ũgathiĩ na mbere. Mũcirithania Martin Muya akiuga watho ũrĩa warutĩtwo nĩ mũcirithania Magare Kizito wa kũgiria thama ĩyo ndũkweherio nginyagia tarĩki 21 mweri ũkĩte rĩrĩa mĩena yerĩ ĩkaheana macokio igoti-inĩ nĩguo rĩheane mwerekera. As the conservatory orders were granted by my brother Kizito, there will be a mention before him for further directions. The conservatory orders are extended by consent. Sako cia ukui wa muingi ikoretwo igitetia guthamio kuma tauni ya Nyeri makiuga biacara yao ni kuhotoma undu uria ukoretwo kinyitwo mbaru ni mũmbunge wa Nyeri tauni Duncan Maina Mathenge. Ndangĩũka gũtũkũra harĩa tũtũire tũcarageria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua harĩa tũthomithagĩria ciana citũ nĩgetha arata ake arĩa araheire manyũmba kũrĩa Kĩanda amacarĩrie biashara. Tũrĩ na sako ya 2NK, tũrĩ na sako ya 4NT, tũrĩ na sako ya Nyakati, tũrĩ na sako ya Nyenya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũrage sako citũ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo. Rita rĩa gatatũ reke tũthiĩ mwago-inĩ wa Sambaza Furaha na Safaricom. Mũgĩkũnjo ngwĩhoka rĩu nĩ twakanika mĩtambo, maũndũ mahana atĩa? Waĩrũ wa Nyambura kũhana atĩa mĩaraho ĩno? Gũtirĩ na ũru, no tũratindĩkana na mũgithio wa Sambaza Furaha na Safaricom. Ririkana ũyũ nĩ mwago harĩrĩirio nĩ kambuni igĩrĩ, Royal Media Services hamwe na kambuni ya Safaricom. Nigetha ihinda rĩrĩ kambuni ya Safaricom ĩrakũngũĩra mĩaka 24 nigetha gũtigĩrĩra atĩ kambuni ĩno nĩ yakinyĩra nĩ yakinyĩra andũ arĩa mahũthagĩra raini ya Safaricom na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwa ihinda rĩa mĩaka 24. Reke njuge nĩ ũhoro nĩ mwago ũkĩrĩ mũnene tondu kũrĩa guothe tũrathiĩ tũrakora andũ matwetereire na njĩra nene mũno. Nayo kambuni ya Safaricom nĩ harĩirie na iheo kĩhĩri tondu kwĩna ngũkũ itarathira, kwĩna shopping voucher kwĩna shopping basket itarathira, mũndũ wothe woka nĩ arainũka na kĩndũ, kwĩna ngũbia, kwĩna t-shirts,
kwina mafuri na iheo inge mama oro ndumwe na airtime na riu tondu ha njikarite twina umwe waria marutaga wira wa wendia gwa Safaricom etagwo Madam Waithira ni ngumwita nigetha oke nigetha umuone na twira maundu maigana ona megi tungata uria menaguo. Karibu sana madam. Thengi muno ni kahinda gaka etagwo Waithira kuma Safaricom na ni ithu twi haha City Stadium na twoka na njira nene muno tondu turenda kumwira ni thengi muno ni gwikara ni ithu miaka 24 tukamwira ni thengi muno wothe haha twina caravan irathi kundu guothe iru ithiete buruburu na kuguo turamwira mumirire muri aingi muno nigetha tukiria thigo kwino hamwe twina nguku twina borime haha imwetereire mumire muri othe twina products njega turamuhe 25% discount we mucie kana we office-ini tugakuhe discount ya internet o hariori nigetha ukahuthira courtesy of Safaricom nikumwira ni thengio muno. Mwana M-Pesa twina pochi ya biashara tukauga pochi ya biashara ni andu a wira andu a biashara othe ukahuthira *334 no ukahota kuhoya mbeca ciaku wega utari na thina na ugacoka ucihuthira biashara-ini yaku. Twina tunukiwa call at 1 bob ukihorera andu anyu thimo ukahuthira ciringi imwe tu kumahorera thimo na riu ndi twiha tukiuga ni thengio muno na mumirire na muke muikare na Safaricom o hingo ciothe. Ni thengio. Waithira utanathie kaingi na kaingi ri nitukoretwo na thina andu aitu makihurirwo thimu akerwo ati ni arahotanire mbeca kuma gwa Safaricom na ugakora hi mundu ucio ni atwarithio makinya meri kana makinya matatu ugakora mundu ucio ni atunywo mbeca ciake. Ungiteithia kambuni ya Safaricom ri ni utungata uriku maraheana nigetha gutigirira andu aitu matiratunywo mbeca ciao ni ngitire. Turaba kumera ungikahorerwo thimu ni Safaricom ikuhuragira thimu na namba imwe 0722 0000 ndongihorerwo namba kungihorerwo thimu kuma Safaricom na na megi tugacoka tukira atiriri heindo ciothe ukiurio kaundiri ukamba kwiuria atiriri ngirwo ndihe rent ati na namba ngiri ni urahurira landlord thimu ukamwira oguo no ungikora we kahinda-ini kau ukahuthira *333 nigetha ukahota kuthita mundu ucio. Koguo turamwira mugakorwo mwe makini muno mukihurirwo thimu mundu ndakaheane mbeca o uguo utambite kwiuria kiuria na mukaririkana 0722 0000 noyo tuhuragira andu thimu nayo. Ihinda riri tuikarite ni turamenya ati mbeu njithi ni andu aria marahuthira bundles na njira nene muno kuma gwa Safaricom ni mitaraterere kwi mwene yo gutigirira ati mbeu njithi thiini wa maundu maria mareka thiini wa social media ri na uhoro umwe na uhuru wa biashara ri ni njira iri kumwe nacio cia gutigirira ati ni mwamateithia na ni magunika no tungata wanyu. Andu ethi thengi muno ni kiuria kiu andu ethi mena miaka 24 twina kindu kiretwo S-hook ukahuthira *555 naho ni ukuhota kuona products yothe agikorwo we TikTok agikorwo ni urahuthira Snapchat ni mendete muno ukahuthira *555 ukahuthira bundles cia Safaricom ciena raithi muno netha tukahota kugucia andu acio ethĩ makahota kuhuthira nginya Safaricom. Ona andu ethĩ no twina M-Pesa Go andu matakinyetie mena miaka 24 na guthie na thi turamera mahuthira M-Pesa Go ukahuthira birth certificate ku register M-Pesa ugakorwo na M-Pesa yaku ona muciari angigutumira ka pocket money uguo ugakorwo urahuthira M-Pesa Go wi mundu mwithi. Asante sana ni wega muno Waweru wa Nyambura ucio no Waithira ni warikia kuigua ni agituhe uhoro wega makiria na riu kindu kiria tugwika kuma twi City Stadium kuma ni turathie haria Kayole Nyamavila ni tugucoka tume hau tuthie mwena umoja haria Umama Grounds kungethanira na Maisa Grounds kungethanira na kwa Maisa koguo ni turoria andu a Kayole andu a umoja tafadhali mwitikiria kwiyumiria twina iheo nyingi twina mburi twina nguku na iheo ingi mwaki ona gutuika Waweru ni ukuhenda gikemo itanehera haha waranirie na umwe waria mehotanire nigetha wone ngekwira andu ni marehotanira iheo nigetha wone horo waku. Ni mwega muno. Witagwo atia? Naitwa Hanson. Hanson, yes. Kuma Kayore.
Uyu ni umwe wari amehotanire tagwo Hanson oya ngukuoneke oya nguku ciaku cioneke icio nicio indo iria hotanire koguo maundu mahana togwo wero wa Nyambura. Bye bye ni Sambasa Furaha na Safaricom kuma City Stadium jetagwo Dr. Mugikunjo. Thank you muno Kunjos. In fact ndakena muno ndaigua Waithira wa Safaricom oiga ati kwina mburi me uguo ndo matura maria mothe mugithi ucio ukuhungura murorio mwiyumirie tukwamba uikiria ndugathi haraya tugucokereria na maria tugutiriha namo mohoro ma Inoro Miaraho.